cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũthenya ũmũthĩ Sunday, DJ Fatxo nĩ arĩra mũno akĩhoya oherwo mahĩtia make akorwo akiumwo nĩ maithori rĩrĩa kũhoyagĩrwo nĩ pastor ũmwe kuma kũrĩa Kasarani during the Sunday service. DJ Fatxo akorwo akĩnyitanĩra na ashirika a kanitha ũmwe kũrĩa Mwiki Kasarani kũrĩa ahoerwo nĩ pastor wake. It's the first time tuona mũini ũyũ agĩkinya kanitha-inĩ kuma rĩrĩa akorirwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, kana kuma rĩrĩa DCI yagĩkorirwo ĩkiuga atĩ Jeff Mwathi ti kũragwo oragirwo. Oroho Fatxo nĩ akorwo agĩikia ihoya rĩrĩa ahoya kanitha-inĩ gũkũ gwa social media na onekana gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũmenyerera, na oroho nĩ agĩkorwo akĩhoera arĩa othe maragĩkoretwo mamũrigicĩirie na wendo ihinda rĩrĩ iritũ akoretwo akĩgerera, akiuga also thank you Lord for keeping me safe. You protected me from a lot of things. You helped me make better choices and provided me with advisors to help me with life's difficult decisions. You spoke to me in so many ways so that I always knew you were with me. Athi na mbere na kũrekereria ihoya rĩake akiuga, Lord, teach me to offer you a heart of thanksgiving and praise in all my daily life experiences. Teach me to be joyful always, to pray continually, and to give thanks in all my circumstances. Thank you, Lord. God bless you, Pastor George of Capital of the Kingdom kũrĩa Mwiki. Nĩ rita rĩngĩ DJ Fatxo agĩkorwo akĩonekana akĩandĩka gũkũ gwa social media kuma rĩrĩa agĩkorirwo akĩhutithanio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Make sure to turn on your notification or subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere nĩ gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next video.